Harĩ kaunti 10 cia gatagati ka bũrũri na kũrĩa Rigathi wa Gachagua aumĩte nĩ kũrarĩ na matanya atĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ nĩ makũmũnyita mbaru marĩ othe ĩndĩ gũtinakinyanĩra ũũ. Maseneta 5 harĩ 10 a gĩcigo gĩkĩ nĩo mararũgamire na Rigathi wa Gachagua, gũkũ ambunge aingĩ kuma Mount Kenya makinyita mbaru kũhagũrwo gwake. The point at which I differed with His Excellency the Deputy President is when he started talking about Mlima. I realized Laikipia County is not Mlima after all. Kaunti ya Laikipia nĩ ĩmwe ya iria irarĩ na ngũrani nene mũno gatagatĩ ka ambunge na seneta, gũkũ ambunge othe atatũ nĩo Mwangi Kĩũnjũrĩ, Wachira Karani, Sarah Korere na mũmbunge wa kaunti Jane Kagiri makinyita mbaru Gachagua hagũrwo, no nake seneta John Kenywa ararĩ ũmwe wa kũregana na kũhagũrwo gwa Gachagua. Honorable Mutuse, was Treetop Hotel, was it available for acquisition? And if that is so, was there any law of procurement that was breached? Second one, what is the age of these DP's sons? Thank you, Mr. Speaker. Honorable Speaker, once in a while, a generation is called upon to stand for something. Today, I stand for an end to insult, a respect to the dignity of leaders, a respect to my people, Honorable Speaker. Korwo kũrĩa seneta ndora maragia ta ithuĩ hindi no tũrahatĩrĩria na metĩkĩria kũrũgama na ithuĩ rĩ tũngae na kura seneta Tabitha, seneta wa Nyĩrĩ, seneta wa Tharaka Nithi, seneta wa Embu, seneta wa Meru, icio nĩ kura 5, seneta Karen Nyamu, seneta Mbugua, seneta Tabitha Mutinda, icio nĩ kura 8, already ti kura 21 tũngĩretha kura 2 korwo nĩ maretĩkĩria kũrũgama na mũndũ wao, ũguo ti andũ tũtarĩ nao. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ harĩa ambunge atatũ maranyitire mbaru kũhagũrwo gwake, gũkũ atatũ makĩregana nakuo, nake seneta wa Home wa Matinga akĩongerera namba ya maseneta marĩa maranyitire mbaru kũhagũrwo gwa Gachagua. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.